Cukuru-inĩ wa mbirarũ cia Cadet mwena wa Lanet kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio. Mũgarũ na ũrĩa kaingĩ tuonaga mũtongoria wa bũrũri akĩhumba thũmbĩ makurutu magongona-inĩ ta maya, Samson Mwathethe nĩwe ũrĩtongoririe. Maabitha aya arĩa marĩ na ũtaaramu wa maũndũ matiganĩte nĩ magathĩrĩirio kumana na kũũmĩrĩria kwao gũkũ makĩhinyĩrĩrio kwĩheana wĩra-inĩ ũrĩa mahetwo wa kũgitĩra bũrũri. It is therefore of utmost importance that we cherish and jealously safeguard this goodwill and our good standing by maintaining the highest standards of professionalism. Rĩrĩ rĩaya gũkorwo nĩrĩo igongona rĩa mũico rĩa General Mwathethe gũtongoria amu itĩna rĩake rĩa mĩaka ĩna gũtongoria rũhonge rũrũ nĩ rĩkinyĩte mũthia. General Mwathethe etithirio tarĩki 17 mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2015. I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya. Mwathethe ũrĩa nĩ wa rũhonge rwa mbirarũ cia maĩ-inĩ aiyũkirie gĩturwa kĩu kuma kũrĩ Julius Karangi ũrĩa watungatagĩra rũhonge-inĩ rwa mbirarũ cia rĩera-inĩ. Watho wa mbirarũ nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũtongoria wa bũrũri kuongerera ũrĩa ũrĩ gĩturwa-inĩ kĩu ihinda rĩa mwaka ũmwe tu. Ona gũtuĩka gũkoretwo na mũhuhu wa Lieutenant General Robert Kariuki Kĩboci gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa kĩu. Mwaka-inĩ mũhĩtũku Kĩboci nĩamũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri na agĩtuo mũnini wa Mwathethe. Ona kũrĩ o ũguo, maitho mothe merekeirio kũrĩ mũtongoria wa bũrũri kuona itua rĩrĩa gũtua rĩa nũ kũiyũkia gĩturwa kĩu. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.